Mutito-ini wa Arboretum guku Nairobi ni kwa arutwo thukuru-ini wa iritu wa Kahuhia manyitanire na arutwo tene a thukuru ucio mihango-ini ya gwetha mbeca cia gwaka wabici cia arutani. Na guku magia na ihinda ria mwanya na aria marathomera kuo magitariria rugendo rwa thukuru-ini ucio na uria wamateithiririe guthondeka muthingi wa muturire wao. Na mundu agateithika ni undu wa kuingirana na arutwo aria angi na arimu na kurungwa mitugo kurungwa values cia muture kana maundu maria wagio ni gukorwo kimoya no ritu na hinya. Mwana angiuka angitwo Kahuhia age fees tumenye mwana ni aga fees tumirihaga na one day ya the whole year and sometimes even 4 years. Arutwo aya tene makiuga matacukitie ikinya riri iri ta njira imwe ya gucokia guoko itanya riao ari gutigirira ni macenjia uthi wa wabici iria arutani makoretwo magiikara. Arimu acio matikaraga wabici imwe ameme nyumba he kanyumba ka temporary ka bao he wabici ngi nguru cia tene muno na onere ngiro niyo ya tene ngiro ati ni njega ona no njikaru ni ya tene ni ya miaka mingi. Aria marugamirire Kahuhia ti andu meendete because they have done theirs last. Tuonaga irathi njeru tutatigiriire, everything is so new except the administration block. Ihoya riao ni ariothe managunika na thukuru uyu metikire kwiyumiria na kunyita itemi niguo mahote gukinyaniria muoroto wao kuria magathiririe kambuni ya Royal Media Services ni itemi riao hari ukuria wa thukuru uyu. Tondu ni ndaheirwo kiria ndaheirwo kuma cukuru ino ri nikiigika na ni contribute kuri cukuru ino tondu ni very important gucokagia ngatho toria tucokagiria aciari aitu ngatho. Twa enjoyire maundu mekitwo ni njiarwa ciari hau mbere na ithu ni tukwenda gutiga tutige legacy ati aria mari kuo hihi miaka ya the 60s miaka ya 70s ya 80s na nginya haria riu tukinyite ati onao ni magurire ono korwo no packets cia thimiti kana o uria tungihota gwika. Ritana riria rikiirio a Kenya ari metikire kuyukia mutugo wa gucokaga thukuru-ini iria mathomeire niguo mateithiririe hari ukuria wa thukuru icio ona kweshia na mayo magwikira kio mathomo-ini mao. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.